Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witũ amwende Jesu witũ amũrathime mũrĩega mũrĩ arathime ndoka hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũririkane andũ arĩa othe marathiĩte occasion ya mũndũ gwĩtwo Ngarũ ya Junior. Ũngĩthiĩ andũ acio othe marathiĩte kũu nĩ tũrona kwĩna ciana, kwĩna hunjia, kwĩna aini na kwĩna andũ a mĩthemba yothe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ irio icio mararĩire kana food poison ĩyo mararĩire nĩ gũtuĩka ya gũkorwo ĩ fatal. Koguo food poison nĩ very bad tondũ mũndũ no athiĩ ũguo ũkĩonaga arĩ o hau. Koguo tũngĩenda tũmahoere na tũmaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaria thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu atĩ Ngai witũ nĩ egũtheria nda icio cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũhoera arĩa othe maraturwo nĩ mũtwe, arĩa othe mena diarrhea, arĩa othe maraigua mena rugarĩ, arĩa othe maraigua heho, Ngai witũ nĩ twamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ũmaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũmahonie Mwathani kuma food poison iria mararĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndungata ciaku ciothe Mwathani ũciririkane, andũ acio othe nĩ ndungata ciaku na nĩ ciana wendete Ngai, nĩ tondũ ugaga we wĩ God of all. Na koguo Ngai witũ nĩ ũkũmatheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatheria nda ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twaiga gũtirĩ ona ũmwe wao ũgũthũkĩrwo nĩ irio icio mararĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũthũkĩrwo mũno kana ũmwe ũgũkorwo akĩhinyĩrĩrio mũno nĩ irio icio mararĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũhoera Ngai witũ nĩ amwendete, Ngai witũ nĩ amwĩciragia wega in all things. Nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ arĩ ona no arũgamĩte na arĩ aikarĩte o hau gĩtĩ-inĩ gĩake, no gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũkorwo na thĩna. Inyuothe nĩ mũkũhona na inyuothe mũtigwĩtigĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkaga kũrĩa irio kũndũ, nĩ mũkũhona tondũ kau no karũhuho karenda gũka kũmũ-challenge nĩgetha mũtigathiage rĩngĩ mĩcemanio, nĩgetha mũtigathiage gũ support arata anyu. Kau no karũhuho. Mũndũ wothe ũĩ ũhoro wa Ngai nĩ oĩ mbara ũrĩa yũkaga na nĩ oĩ ũrĩa gũthiaga na mbere. Koguo no karũhuho tu karenda gũka kũmũtica kana kũmũharũra. Koguo nĩ tũramũririkana na tũkaiga atĩ inyuĩ mũrĩ arathime, inyuĩ gũtirĩ kĩndũ, Ngai witũ aigaga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩothe Ngai aigĩte nĩ gĩa kũrĩo kĩgatuĩka gĩa gũgũthũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo mũtigũkorwo na ũru, mũgũkorwo na thayũ ona mwaharwo, nĩ tondũ no tũharagwo na nĩ tũhotaga, Ngai nĩ atũteithagia tũkahota kũhũra rũharo rũu rũgakiuma. Koguo Ngai witũ nĩ ekũmũiguĩra tha. Na mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩ kana mũndũ nĩ anyuĩte poison kana nĩ arĩa food poison, ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩna thĩna wa kĩndũ gĩthũkĩre, nyambagĩrĩria immediately nyambagĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe, ngaigua mũtwe nĩ warĩa, ndaigua nĩ ta kũgũa ndĩrenda kũgũa. After that ngacoka ngaigua ndĩrenda gũthiĩ rĩu gũtahĩka, either ngatahĩka kana ngathiĩ kũharwo, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgathira. Koguo mwahota gũkorwo mũkĩigua gũtahĩka, kũrĩo nĩ nda, gũthiũrũrũka, nĩ tondũ nĩ ũru ũcio ũroka. Na mũndũ waigua nĩ gũthiĩ bata thiĩ ũikare hakuhĩ, ona ndũkae gũtinda ũgĩthiĩ, thiĩ ũikare hakuhĩ na kĩoro nĩgetha ũru ũcio ũthire. Arabu ũnyue maĩ maingĩ mũno, nyua maĩ, hydrate yourself, don't bring yourself to dehydration, hydrate yourself. Koguo nyua maĩ nĩgetha ũtuĩke ũkorwo wĩ mwega ũtarĩ na kĩndũ kĩrora. Koguo the more ũraharwo the more ũroya maĩ, ũrate maĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo make sure that nĩ ũkũnyua maĩ mũno, nyua maĩ woma, nyua maĩ ona ndũkae kũnyua maĩ ma cumbĩ, nyua maĩ mũno. Wathiĩ waharwo ũkanyua maĩ mangĩ, waharwo ũkanyua maĩ mangĩ, na nĩ ũkũigua wega. Ciana nĩkĩo wonaga ta rĩu ciana cingĩkorwo nĩ iraharwo, wathiĩ thibitarĩ ona maĩ nĩ mekĩragwo kana drip, nĩ tondũ nĩgetha matigatuĩke gũkorwo magĩtuĩka matigatuĩke dehydrated. Koguo wenyua maĩ ũnyue maĩ na nĩ mũgũkorwo mũrĩega. Koguo nĩ tũramũhoera na nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ nĩ amwendete, kiugo kĩa muoyo nĩ kĩmwendete, na
gutire maundu ona mamwe meguthii uru mothe megukorwo mariega koguo mutikae kumaka Ngai witu no aikarite giti-ini kionene na Ngai witu ni amwendete inyuothe murari kuu tondu ni turamuonaga life-ini koguo mutikae kuna mutikae kumena ngaruia mutikae kumumena ni mwana mwega na ni mwana murathime na Ngai akoragwo mwega na ena muturire wake na Ngai akoragwo God of all Ngai akoragwo nginya Ngai wa muithiramu kana Ngai wao akoragwo Ngai wa of all ni tondu endaga ithuothe tumwende na tumuturire koguo ni akenaga ona muithiramu aimite withiramu agoka agatuika mukristiano tondu ni is a God of all koguo mutikae kumena muthuri ucio mwambiririe kuga hiu ni atuheire irio kundu gwake ndikiwe na kio nikio kuragithire na mbere na andu acio maramurugeire it's very bad and it's not good to hear that because riu angikorwo andu othe ni magithukirwo ni irio ri what happened kai gutari mundu urorire irio icio kana mwagika atia kana ni storage mugithukirio ria muigire irio icio andu acio magituika guthukirwo riu ona inywe hau riu ndimutina kiuga ni kimwe gikire irio tondu andu othe ni maharirwo tariu reke ndimwire he kundu nguthiaga ndathie kwa Nigeria na tikumamena ndimamenete tondu ni andu ega no ni marugaga irio cia mithemba mingi muno irio ingi nduru irio ingi cow feet marugaga arafu ni mamixaga irio ciao wahota kuona mamixite na thamaki iria dried iria jiru magatukania na cow feet magatukania na indo nyingi muno thiini wa irio ciao na ona kuri angi marugaga ndinoho kuri angi marugaga ndinoho riu ni uria njikaga ndathie micamanio yao tondu ningikire na arata aciakwa ni mari kanyamu kega makoragwo marugite ni mendete salad na ni mendete nguku ino riu ikoragwo wikitie oven-ini na ni makoragwo marugite mucere wao witagwo jollof rice wahana ta pilau ya gwitu riu ni uria njikaga ona kungikorwo kwina irio cithakarite atia thiaga indo ici ithatu tu salad kamucere na kaguku ndiri ndeka atia ndiri ndakiria ingithi kwao tondu ni menyaga ni guthiaga uguo twirika guthie ka uhiki ungi na hau kana pati ingi na hau andu magathie especially andu aitu a Kenya magathie meihuriire nie kimenya haha ni kamucere na gasalad na kaguku ndaigua makiuga tutengeretio taki ngimera nie kou thiaga indo ithatu tu koguo riu ni wega rimwe nawe wathie kundu tigaga kuria irio ciothe thura tu irio ungikorwo nda yaku ni very sensitive thuraga tu irio turia uramenya ati haha gutire kaundu geguka atia geguguthukira nigetha nda yaku igakorwo i njega na ringi irio icio tokorwo iona irari thaka muno na irari cia kuguciriria riu tugagithi twikirite hari ona tuirio tuigana ona hau either tuirio twiri kana tutatu kanyungu karari koru hau na niko gathukie na karehera andu acio othe uru Ngai witu amwende na Ngai witu amuririkane mutikurwara ni mugukorwo mwina hinya rucio mugakorwo mwina hinya nyuai mai maingi biu waigua kuharothio haro ndukae kumakona tiga guthie kundu just ikara handu uharo the more aharo the more anywa mai na Ngai witu ni egugucokeria hinya ciana nacio onacio make sure onacio ni iranywa mai okorwo ni kuri ciana irari kou na Ngai witu ni ekumuririkana na ni ekumuiguira tha koguo mwehe hinya na mutigatige gwika wega tondu ona kou murathiete gwika wega kirikaniro kiugaga ati mutigatige gwika wega muthie na mbere gwika wega mutigeke uru koguo Ngai witu amwende na Ngai witu amuririkane amen.